Good. Thank you. Kethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no ne Inoro rucini ne twarikia kumuramura magatheti ithaa ria mbere riu twe ithaa ria keri haria tukurehagira ageni na ne tukiroraga ageni aria turarehe na ndeto iria cirario thiini wa bururi na iria cirakuhutia we mu Kenya we mwananchi wa bururi na maria muno marario na mekereirwo ni uhoro wa kugiria ateti guthie kwaria uteti kanitha-ini. Kanitha nyingi o tiga kanitha tuona wa Methodist, kanitha nyingi ni cigiritie uhoro wa uteti kuingirio kanitha-ini igongona rigithi na mbere kana igongona ritathirite. Ndeto cia kanitha Kamau wa Kang'ethe kwaria madagiciaria. Ndeto cia kanitha nie ungejuria uhoro wa kanitha no ndehire bishop arie. Ndeto cia uteti nacio mwiroreri nie nacio ndingiaria tondu ndigicio na ndiri uteti na ndire muteti. We niwe undeithagia na ciuria iria utumaga uko studio ondu umwe na mawoni gwa 22488. Riu ndanyitithania mwiroreri gacoka ngakunyitithania na mugeni uria woka studio nderetie kagia cama na nie ngahota kumitereba. Na rucini rwa umuthi ningi ndungikireha mundu utakiri na uhoro wa utongoria thiini wake, mundu uri na utauku na mundu uthomithagia atongoria mitugo na ukoria kana uthii wa nambere. No mawale marutaga wira ucio na to Kenya tu arutite Afrika yothe ni Bishop David Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly ikoragwo kure headquarters yao ni kuria Kahawa kuria county-ini ya Kiambu. Na niwe tuna kethi ni wa studio nigetha twari uhoro wa uteti kanitha-ini. Ugo ni ndirona ha ciuria ni ciguka nyingi muno undu mwe na maoni andu aria mendete uteti na andu aria mendete kanitha. Ni wega citukanio kana ni wega ciamuranio. Bishop David Thagana geitheka na karibu sana Inoro TV. Ni ndageitheka muno Kamau niguo na ni thengio ni undu wa kuhe kamweke gaka. Thengio muno muri o wega kuria ngwa no murathi na mbere wega. Kuria jioi ni kwega. Riu mwaka uyu wothe ni mwaka wa sherehe. Tukoretwo tugikungwira miaka 30 kuma riria twambiriirie jioi kuria ndunyu njeru. Riu koguo ni tondu uria maundu mahana bururi-ini ringi ni turaremwo ni guthondeka sherehe imwe nene koguo tugacibanga ire nyingi mwaka wothe iguthi uguo igathira o mweri wa kana mwaka uyu ungi riu tiho nyingi mbere itu niguo na njui Ngai no ekohe hinda na ni ndigioka imwe ya sherehe cia GOA no tukene muno ngiuka no tukene muno kwa jari uko no ukeno yake na ngofu Saturday no kwa mukungi kwa muthuri witagwo Reverend Stephen Karanja wa Kemiti uria wari wa mbere kuhono ka GOA mwarimu ni ya Saturday no riu hau tukufocus na uhoro wa leadership kana ugikire mune ugiuke kuria Strong Tower muthenya wa mweri 9 wa Oktoba iyo nayo tukafocus na uhoro wa ciana cia ndigwa iria ciothe twanateithia miaka iyo ciuke itwire na tucione ndewu ngikira mone oto ugiuke haria Kahua wendani November 6 niki kuri no mweri 6 November 6 tugakorwo tukiambiriria turaugire undu tugwika munene muno miaka ino 30 ni kwambiriria mwaka wa gwaka GOA headquarters hau Kahua wendani twake headquarter wa mawabici na kanitha tondu riu tugituraga hema-ini tondu riu mbeca ciothe twarorithie guteithia ciana cia ndigwa na kuthomithia atongoria na horo wa thayo na maundu ma mucii riu koguo mweri 6 tugakorwo tugicanga mbeca cia gwaka headquarter na tucoke twambiririe ria twitaga ground breaking nigetha tukione ni tweka kaundu riu ni ndi hau wewe hau riu ni ndi hau hariri hatwake headquarter hatukuria kanitha uthereme na ni murutite wira mwega riria ukite ni nyonaga message iria ciandikagwo haha na ni tuguyuka uhoro wa GOA tukirikiriria nigetha tukerie meri matatu makoni magongona macio no tareke tuke haha kanitha na uteti Bishop David Thagana na ngaririkana ati uri mwe wa tongori agwataniro ya makanitha maria maguku mambiririo guku niyo mwitaga Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya. Good. FEICCK. FEICCK. Kiama kiaga muno ni nyona mugicira wega na mukaria maundu hindi ria mwananchi ahana tarahutio. Inyue kiama kenyu ni mwetekeretie siasa kanitha-ini? Kama leke juge ithuĩ ta Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya ni twetekeretie andu moke kanitha-ini. Na twetekeretie andu othe moke kanitha-ini mundu wothe twanaugira haha na ni gucokera ringi ati kanitha ni ta thibitari thibitari thiagwo ni mundu wothe uria murwaru nigetha thondeku na kuri angi magithia matare uru macekwo moneke uria mahana riu koguo kanitha ndithiagwo ni andu aria atheru muno
kana arĩa thingu mũno marĩ oika na kanitha koragwo ĩrĩ ya mũndũ wothe. Kanitha nĩ ta garage, ona ũngĩgũra ngari ũmũthĩ ũgĩthiĩ ũkinyana harĩa ũguo mweri ũmwe ũthiĩ service ona ĩtarĩ thũku handũ nĩgetha ĩcoke raini ĩhote gũthiĩ wega. Rĩu wĩra wa kanitha ũkoragwo ũrĩ gũtũcokanĩrĩria kwĩ Ngai, gũtũririkania ũrĩa Ngai endaga, nĩgetha kũrĩa tũrariganĩirwo nĩ ũndũ wa mĩikarĩre tũikaraga ta ndũrĩ tũgaikara wega. Na nĩkĩo ona kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩgĩkiria mũno gĩkauga atĩ tũtikanatiganĩrie ũhoro wa gũka hamwe harĩa andũ a Ngai, tũkage hamwe nĩgetha tũririkananagie kwendana, twarahũranagie ũhoro wa kwendana, tondũ ũngĩaga gũthiĩ harĩa andũ ũrarahũrwo kwendana no ũmene andũ mũno, tondũ gũkũ nja andũ nĩmekanaga maũndũ moru mũno mangĩtũma ũmene andũ. No rĩu wathiĩ nyũmba ya Ngai ũkaririkanio kwenda andũ, ũkaririkanio kuohera thũ ciaku, ũkaririkanio gũkirĩrĩria maũndũ-inĩ. Ũguo kanitha nĩ ya bata mũno harĩ mũtũrĩre wa mũndũ o wothe. Na Ngai rĩrĩa ombire mũndũ Kamau, ombire mũndũ nĩgetha mũndũ amũthathayagie, mũndũ athiage akagĩa na mũndũ angĩaria nake, o mũndũ wothe. Akĩomba mũndũ kwarĩ Adamu na Hawa, gũtiagĩte irathi cingĩ atĩ ũyũ nĩ mũbiacara, ũyũ nĩ mũteti, ũyũ nĩ mũhunjia. Mũndũ wothe Adamu na Hawa akĩmombire nĩgetha mamũthathayagie, makoragwo marĩ andũ maramũhoya, makoragwo marĩ andũ maraikarania na ngwatanĩro wega. Na nĩkĩo rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie harĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, agĩthiĩ kũmetha, Ngai agĩthiĩ kũmetha, tondũ mũbango wake warĩ atũranie na andũ hakuhĩ, na matũre mamũhoyaga, mamũthathayagia, mahũthagĩra indo ciao na meciria mao makĩmũthathaia. Ngai agĩthiĩ kũmetha, na kwambĩrĩria hau Kamau, Ngai atũraga ethaga mũndũ, nake mũndũ atũraga oraga. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Kuma kĩambĩrĩria biũ, Ngai atũire akinyĩrĩte mũndũ amwethaga nĩgetha amũcokie kũrĩ we, nake mũndũ atũraga oete ihenya, atũraga ihenya-inĩ. Na nĩkĩo kuona arĩkia kũmacokereria harĩa Adamu na Hawa rĩ, ona amoria kaĩ mũrĩire itunda, tondũ nĩ morire na kaĩ gũthire atĩ, magathitũka. Ngai ndakuire ngoro, magĩcoka wehia ningĩ ũkĩingĩha makĩria, Kaini na Habili na makĩambĩrĩria kũragana. No Ngai ndakuire ngoro, mũbango wake no gũcokereria mũndũ harĩ we. Andũ akiuka ũhoro wa Nuhu, tondũ wehia nĩ wĩingĩhire mũno. Akĩhana ningĩ Ngai agĩcokereria andũ rĩngĩ, atũrĩte ũguo kuma hĩndĩ ya Musa, Abrahamu, icio ciothe nĩ effort cia Ngai gũcokereria andũ harĩ we. No effort ĩrĩa nene mũno Kamau rĩ, nĩ rĩrĩa Ngai atũheire mwana wake wa mũmwe, Jesu Kristo. Ĩrĩa ya Johana 3:16 ĩrĩa tũthomithagia nginya ciana cia Sunday school, nginya ĩrĩa ciana ciaku cia Sunday school ithomithagia. Ĩyo nĩyo effort ĩrĩa nene mũno ya Ngai ya gwetha mũndũ, nake mũndũ no kũra. Atĩ tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai gwetha andũ. Ũguo Ngai nĩ wa gwetha andũ, ateti nao nĩ akũgayũkania. Rĩu ĩyo nĩ tofauti ĩrĩa, na nĩ ĩtũmĩte tũgĩe na discussion ĩno ũmũthĩ, na nĩ ĩtũmĩte discussion ĩno ĩgĩe bũrũri-inĩ. Ũguo nona Ngai arathiĩ agetha andũ, akamacokanĩrĩria, makora, makehia, akamacokanĩrĩria, akaheana mũrũ wake nĩgetha moke. Nĩ wendo. Ateti nao mokaga makanjĩra, magakwĩra we Kamau, we wa Kiambu, na we Mũnyĩrĩ, we wa Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ mathuraga ng'ania, andũ a Kiambu mathuraga ng'ania, we nawe mũkabira fulani. Na nĩrĩa yahũthĩrirwo tactic ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ mũkoroni gũkũ nĩgetha tũgayũkanie nĩgetha thane. Divide and rule. Magaye nĩgetha ũhote kũmaka. Na ateti ĩyo nĩyo strategy yao. Na nĩkĩo ũrona gũkĩgĩa na ũhoro ũyũ mũnene wa atĩ aheo kĩgongona harĩa, tondũ tactic yake na strategy nĩ kũgayũkania nĩgetha aya mahana. Ona aria kaingĩ nĩ ũkũigua kwaria auge andũ akona marekona, andũ akona marekona. Kaũndũ kau ga kũgayũkania gatiagaga kuma kanua-inĩ ka mũteti. No discussion ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa nayo mahinda maya nĩ mũteti no arũgame harĩa kĩgongona-inĩ na age kũgayũkania andũ. Arie thayũ. No kũhoteke mũteti arũgame harĩa na arie thayũ. Na niĩ anja yakwa na anja ya Federation of Evangelical Christian Churches of Kenya nĩ atĩ no kũhoteke mũteti arũgame harĩa na arie thayũ na anyitithanie andũ. Na no kũhoteke mũteti arũgame harĩa na arie ũrĩa niĩ ndarũgama ngwaria, no arie na njĩra ĩngĩ niĩ itangĩaria, kana ũrĩa ũkwaria mbere akorwo nĩwe ũkwaria kana nĩ ngwaria mbere. Na andũ arĩa megũkorwo matũthikĩrĩirie kanitha-inĩ ĩyo
maume maiguanite matamukanitio no kuhoteke na hivyo ni tuonete uguo taturatiriri Bishop Thagana tondu ugikoretwo Bishop miaka mingi wanatongoria na ateti makona gwaku kanitha-ini uikarite haria muikaraga tondu ithuĩ members uikara na guku thutha mifomu-ini na ithuĩ kigongona-ini na inyuĩ kigongona-ini riria uraigua muteti akiaria kiruma uria ungi ni kanitha-ini agicambia uria ungi akiugaga ucio hana atarie niki githia na mbere meciria-ini maku wiguaga atia Kamau njiguaga oru muno na ngaigua ndina thina muingi muno na nie ndietagirira ciugo icio members mainuke nacio acha tondu kuu ni gwakwa na ni Ngai ehokeire koguo no nginya ndirugama na tharie miako yothe akamiuru tondu andu mokire makwa miako miega ndingitikira mundu aume kanitha-ini gwakwa kana kigongona nugamiriire ena ciugo cierirwo cia kumena mundu uri ungi ndingitikira tondu no ngoro firite wira-ini wakwa na nikio ndirarigwo muno miario ino turaria miingi yote tina kanithari garigwo thina urokira hatondu riri wa mbere kigongona giturite gigitheru ti hindi riu tukwambiriria gutheria kigongona na angikorwo ni hindi turambiriria ni twakiguire kigeranio tene Ngai aturite endete kigongona giko gigitheru na kigongona to ateti mathukagia kigongona githukagio ni andu ni andu mithemba mingi no horo ria mwega tuhunjagia atungatiri o enyewe no mathukia kigongona makiri andu Kamau makiri andu tukigicemania nawe haria junction ino ya kuingira guku kwaro media wage kujeherera njira na ndakare na njigwe ndahiukirwo tondu we urenda guka na ihenya we mucerere studio na ni ndirenda kuma thie ngaruta igongona na kuria karatina ndakare na ndahitia ona ithu turi andu na andu ni mabati kumenya atungatiri ni andu na nikio ndirarigwo muno hiria turagayukania ni ndaigua ngithumbuka muno ni mwengarigwo ikai turarora maundu ati tondu turona mehia tari ateti makoragwo namo tukona mehia tari ateti marehage kanitha tukona ku kanitha tagutari maundu makoragwo magithii na mbere kuo ngarigwo atiriri riria twanyitana kuo mashati twarwa to no tukionaga kanitha nginya ikirwo na ikanyitanwo mashati ri na igataroranirwo nguo na ingiga kuo banga ri to no tukionaga ri kai macio matakawo mehia na nikitwaga kwaria horo wamo niki kiratuma tuone mehia ta meguka na muteti uyu na nie ndirenda discussion ino ethie dipa nginya bururi-ini witu ethie dipa tutige kumirora na gacira gaceke muno ga to riu ndirona turamirora na muteti ni okana mehia akora kundu gutheru arehe mehia acoka agithahia andu aria angi turamirora ni arehe mbeca ciena mehia ngori atiriri kai mbeca iria irehagwo ni andu kuu uguo tukoragwo na manemomita ya guthima tumenye ati manemomita itwire ati cimanyaka iria njuru na iria njega na iria icirehirwo ni Kamau ri tibangi arendetie icirehirwo ni muteti ng'ania ri na ndikumagweta ri ni kuyaraiyete icirehirwo ni mundu ungi ukoragwo kuu na aturaga kuo na ndatiraga ri ni mundu aratunyite akaiya niki kiragiria tuingire kuu tuyurie tuhane ta turana ru discussion ino uhoro-ini wigie mbeca theru na mbeca ciena giko na ateti niguo thengio hau ha mbeca ri ngaigua Archbishop Sapit wa kanitha wa SK akiuga atiriri akorwo niwe Kamau woka kanitha ri tiga guka na kihuba kia mbeca ati nigetha ugerie kuwini andu aya akwa tuma mbeca to nginya cianirirwo haria hau twi hamwe nake askofu na ona ria turi ona tondu tukionanaga ni ndimwira hau twi hamwe na haria tutari hamwe ni twiraga hau tutiri hamwe kwanirirwo kwa mbeca ucio no ukorwo ri thina tondu uhoro wa kiugo kia Ngai kiaragia uhoro wa guko kwa motho na kuria kwa cia kumenya uria gwekika uguo niguo ucio ni uhoro mwega no discussion ino ni ndirona ta irathie na njira yo ya mwena wa kwanirira kana kwa kwanirira ndirona ta irathie ati wona muteti ng'ani oka gwakwa wa mbere andu marona mbeca na ni wega tutherie tuge hau ni ca ti ateti othe marehage mbeca kanitha Kamau angiona ni ithuĩ tũmaheaga angĩ ni ithuĩ tũmaheaga ona arĩa maratwĩrorera thaa ici no magũre mũhũri na nĩ wega makwandĩkĩre makwĩre niĩ ndanamahe mbeca mathĩnĩte ũyũ ũkorete mũndũ athĩnĩkĩte na ndikumagweta marĩtwa kwanja kũrĩa Nyandarua ona ũtuĩka ona ingĩ magweta gũtirĩ thĩna mũndũ athĩnĩkĩte biũ agĩte arenda mĩbira
ya gutwarira imwana igathake na ni athinire ndari onaki ni agire na stress agoka kurenia akanjira ndimuhoere ngamuria ukore tuhoya atia ndirenda nie nyone mibira tu ya kuhe imwana ngamwira riu macio na timo hoya ngitinda ngihoya ke mibira haria thitothie tondu ithu tukona ni ukiune tuli sports evangelism ngamwira thi haria wabici uheo mibira ira uthi ukwenda utwarire imwana niki kiratuma njike uguo Kamau tondu wira uria muteti arutaga na uria nie ndutaga ni umwe na hau ni ndirenda discussion ino icokera-ini tondu riu tuthi tuhani tumetwarithitie undu ironania ta nie njikaraga kundu heaven muteti aikaraga guku thi nie ndungatagira andu kundu heaven muteti atungatagira andu me guku thi ni ndirenda tumicokira-ini discussion ino tuge atiriri tutungatagira andu amwe na tukoragwo na agenda imwe strategy no cio different no cio different niwe niki Kamau mundu wothe uikaraga guku bururi uyu witu na bururi uri ungi no nginya twike interested na maundu ma siasa no teti tondu ungiaga gwika uguo kuri andu mari ko decide kirio kuria kuri andu mari ko decide nguo ri okwehumba kuri andu mari ko decide farere okugerera kuri andu mari ko decide health system area ugukorwo nayo mai kana ni ukunyua kuri andu mari ko decide ona togu irio cina ngoro na maguta na kigiothe kuri andu mari ko decide kabira ya kurorere rwaku ruguthura u kana ro gakirima kana ro iria-ini ungiaga kutuika interested na nikio ni GOA tuthomithagia civic education uguo riu ndirakwira tukathomithia civic education tukera no muhaka utuike interested na siasa tondu ithuothe turadiru no ndu umwe na no riu nyonaga siasa guku gwitu bururi na nitukwenda Ngai atuteithie tumachue in our politics siasa citu guku bururi-ini cionekaga riria wauga kaundu wa question kaundu gatari geke ne kuhura riu ni kuhura ne urahura ngania riria woria kiuria na nikio ndirauga atiriri ndungi separate politics na maundu ma uthi wa nambere for example hadi kwota yakwa githe ndiri haria kahwa wedani jaha kwa kihingo-ini kahwa wedani haria wabici yakwa iriri haria ndindaga muthenya ri haukire hagekirwo tawa wa mulika muici ukienjerwo no ukihumburwo ti wega miaka irathi kuhura 5 andu magethie na magethie nginya mothe ona parking haria paka ngari yakwa kihingo-ini gia kahwa wedani ri riu ndingihota kupaki wega tondu ni hahandirwo kinyamu giako kiari gia kurugamia tawa wa mulika muici na gigitigwo kiri oro hau uguo no ni miaka gakundi no riu hatire mulika muici ne wekirwo matawa kuri iguru tiga iguru ithe nduraigua waumeririo ona thi uria gicuma kiu kienda ugekirwo skuru ona ni kabota ngiakiritwo tondu riri parking yakwa ri parking yakwa yoririo ki riu ni ndoria tawa ucio hari uriri iyo ni siasa iyo ni siasa getha nginya kanitha-ini hau ri Kamau ri na ni wega tondu ni ugoka mweri 3 November ri kuma haria clean chef guka kuruga ndaraca ri rukungu ruria rwi hau nduri waruona atirika kwa moka kanitha moka makanjuria atiri tondu ni ngirugamagira bishop toiguaga bara ino ni yakirirwo rami mapu-ini ikoragwo na rami kuma no ground ndiri rami no mapu-ini ri kuma hau guthie nginya mwehoko ri rami riu ngakiuria atiriri Kamau mucirika one uka kuri nie na ni aranjuria tondu ni anjihokete ta bishop wake ati abati gukorwo akigerera bara ina rami na ni arutaga igoti na ni araigua na kuu uguo akaigua atiriri ati bara ina rami riu njagiriirwo ne gukira nigetha nduike wagirwo ni kwaria riu nikio ndakiuga atiriri uteti ndungi separate na our day to day lives na wakeri ndungiuga ati aya ni andu a kanitha ithuĩ ni maaskofu na hunjia aya ni ateti matigoke kanitha na ithuĩ tutigathie kurio hindi atwambiriria kwaria maundu maria mari kuo maraface andu aitu ri na ta ithuĩ twaragia maundu we ni oi nie nugamagire maundu maria maraffect Wanjiku on the ground tondu kuu ni kuo thiaga no horo wa guteithia ciana cia ndigwa twambiriria kwaria maundu maria maraffect mundu ni muhutu ndari na githomo na ki twiragwo atiriri inywe thiei haria kigongona-ini ni ho hanyu mututigire kiwanja siasa nicio cito okorwo ti uguo ri mutige kigongona-ini muke ki siasa gutire kindu ta kiu Kamau siasa no kanitha itingitigana guku uriri guku ka GOA iri ni ruiro kuwe twi muhaka-ini
Okay, muhaka-ini tondu ni ndona mushimi wa King'ara Simon King'ara mubunge wa Ruiru ni andumira message ajira consider it done maundu macio ni akurora na ni agoka mweri 3 November ni agoka mushimi wa King'ara ni okay na ni wega muno ona riu ni example njega ya mushimi wa King'ara na ni ndi ndacemania nake uguo ona ndimuwe koguo ni ngakena muno na oka no riu njuri atiriri na total discussion ni wega tumitwarithie dipa riu toro muheshimi wa King'ara ni agoka ri na ni ajira consider done ri na ni ndemuhunjie ri kuma hau riu ni twambiriria kurutithania wira nake ona tunyuanire cai angiuka gwakwa Sunday no ri okay Sunday no hau kahua wendani ri niki kingigiria ndemwire muheshimi wa King'ara geithia andu no mere niki barabara eno etulite itarira mie no mere nikita woyo wekiragwo haha niki kingigiria ndimwire uguo ni njagirwo ni kumwira na ndimweka mweke tondu ni ri ni ndigathi gwikira bararami ni ndigathi gukinyira tawa nake ni arenda turutithania wira nikira njira consider done uteti na kanitha itigatigana na itire ciatigana ona twathie Biblia-ini kwambiriria all the way guthia thamaki athinjiri Ngai maturite marutithanagia wira hamwe na ugithoma history ya andu Ngai thiini wa Biblia ukuona kuria guothe ateti na andu na kanitha ciarutithanirie wira kana andu Ngai marutithanirie wira thamaki na athinjiri Ngai magiikarania wega bururi wathiaga ugithiaga na mbere uka prosper kuria guothe mathia magetigira Ngai makarutithania wira makaprosper no kuria guothe mambiririe kwahukana kanitha na athinjiri Ngai andu magacoka makorera Ngai muno magatonya mwena woteti bururi wothe wacokaga na thi uguo niguo history hana na korwo twina mahinda tungithie muthinjiri Ngai na muteti tuone uria watwarithia andu akuhi na Ngai bururi ukiambatira iguru economy kagira mikarire kagira andu magatuika united uria waraihaniririe na Ngai na wandu na bururi ugathuka mbeca ikora maundu magathuka na nikio nyendete Biblia ni tondu haria horu ugaga ni horu haria hathire wega ugaga ni hathire wega riu ndeyuria atiriri tondu kanitha wa ACK wa Jackson Sapita cine mararegire kanitha wa Catholic ni uregete kanitha wa PCA ona gwanga ni uregete no ni takurarema mutungatiri yoka AIPCA ona ndironire agitikiria inywe mutire na thina kuria GOA Bishop David Thagana ugutiria aria mararega pio niki muteti aria kanitha-ini hihi ni kuhakwo kana niki no ciuria ndireciria atiriri Kamau wa mbere mararega tondu maturite na ateti aya kuma tene na matoire maikaranagia undu ati utangimenya no wi kigongona-ini na no utari hamwe uguo koguo rimwe andu maikaranagia uguo nginya magakiaganira itio koguo angikoro maikaranirio uguo magaikarania uguo muno koguo mundu oka haha aria ni akwaria uria akaria ni akuriganirwo ni kigongona mararega tondu aingi ao ona nginya uteithio wao umaga na kuria nja already maundu mothe maumaga na kuria nja koguo makorwo me mahariririe matire kindu marabatara kiumite guku na no ni hari handu hamwe ni ndirona makiriganirwo na tondu tukiona na gari na twara tukiaragia ri ona tuona na ona uguo tukwirana discussion ino hari ndona makiriganirwo ni atiriri kanitha ehetwo wira ni Ngai responsibility ya gutua andu othe aramati idol iria Ngai amahete stewards na githungu aramati gutire institution ingi ingihota gukuria andu matuike aramati idol cia Ngai tiga kanitha na uguo nitakuga atiriri indo ciothe ni cia Ngai ciothe mbeca ni cia Ngai ciothe indo ciothe ni cia Ngai kindu giothe ni kia Ngai niwe mwene nginya ithuĩ tuli Ngai ucio ni undu umwe undu wa keri ithuĩ tuli aramati God niwe owner niwe na ithuĩ tuli managers ni aramati aido ciake na kanitha niyo iteithagia andu gutuika aramati ega aido icio cia Ngai na by thatu matuikaga aramati na mari accountable ni kina gikuyu uigerereki mari aigerereki matuikaga aramati indo cia Ngai mari aigerereki na oigerereki ucio umanaga na uria kiugo kia Ngai kiugite turamata indo ciake kanitha ni uyu uria Ngai augite
tondu ni akire na Biblia neo ena yoe principle iria Ngai aheanite cia ũramati tondu nie no ningikwira kama ugwire atiriri Ngai akuhe indo igana kwa igana iria akuhete ri acokete akauga thiini wa kiugo giake ati umunengere gicunje gia 10 kia indo icio nie ningiguthomithia ũramati ucio na irio gutigwo nacio ri ucie manage wega ucio niguo tureta ũramati maundu macio no mathomithanithio kanitha-ini na to ũramati wa mbeca na hau niho ndirauga tuthie deeper discussion ino to ũramati wa mbeca kanitha tuaga andu aramati nginya a mahinda maria menamo ithuĩ nĩ ithuĩ tuthomithagia andu ati mundu ena mathaa 24 na harĩ mathaa macio 24 harĩ mathaa ma gũka haha thũkũme he mathaa ma kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete na ma kũmũhoya na kũmũthathaia na ũke nyũmba-inĩ yake nĩguo aramati anginya iheo iria Ngai atũhete nie ndina iheo ciakwa wewe na iheo ciaku kuri undu ungika wike ni itangihota no ri ungi maundu maya mothe ri ni motugire haria kiambiriria-ini ati Ngai ombire mundu amuthathayagie na kanitha mutwe muramati na muthathaia mwega koguo ri hau ni haragutauka wega haya no wagwa tutingeherania church and state kanitha na uteti kana na bururi na thirikari citingeheranwo no riu ri ni ndoka kanitha gwaku kuria GOA ndakora Bishop Thagana ni hindi mwigatagati kaigongona we bishop ri we pastor we reverend na ndoka ndakura tiri he hangi ndirathie harambe koguo reke njariria andu reke ngeithia andu ni batie kurenga igongona nigetha nguhe mweke warie siasa yaku uthi kuria kungiwetereirwo kana ni hamutetiagirwo kwariria ni ndibatie kurenga igongona Kamau ona gutire muhunjia ubatie kurenga igongona na koguo cia ni kumwe turathie tukahana tukoneka hita turora no mirugamo-ini itu horo-ini wegie mwamukire wa ateti kanitha nikio raigua ngiuga discussion ino ndona rimwe tarathie ikora raini tondu maundu maria mo kana theri icio ciria cio ndiraigua tari cio turaria tondu theri icio ni icio riu wagweta mwamukire ra twamukiraga muteti okari ucio niguo thina uria munene kanitha-ini koguo titi ati ni oka muteti ni oka kanitha ndibati gutiga kanitha uria gwikaga ati nigetha he muteti kamwe kakauarie nigetha Kamau arie ndenda kwihuthira nie tondu ni ndirathie kungi ona riu hau niho thina urokira na riu ithuĩ ona Methodist acio ndathoma ngatheti makiuga matigirĩtie ateti kana uguo federation turauga ati tutigirĩtie ateti moke ni tondu tayari twina mitaratara ya twina yo yati igongona no riguthie na mbere o rĩrĩ kubangĩtwo na muteti okire ota mundu uri ungi no tondu turutithanagia wira umwe ri kamweke gake ga kwaria no ari kona kana kwariria na kuria nja kana kwariria hau ni kuringana na uria mifatarata ya kanitha thiete no tutibati gucenjagia magongona maitu tondu muteti ni oka tariu ni ndatwire itwa Kamau na ateti aria othe managuhiriria ni moyo uguo ndatwire itwa ati ona mathiko-ini ndigetekeria muteti atuike ni aguthie na mbere ni akudominate kana ni athukia program twathira mathiko kuria Rwanyambo matuko magatene mathiangu na rugano ru ni uru itondu rwakiri guku kwanyu na mitandao yothe wa mwanake wakwita wetagwo muiruri taxi driver ni brother ya muhunjia witu wetagwo Ngure na hacio ni kuria Rwanyambo twathie kuo ni na tondu twathiaga githurano-ini giki riu kirathia ateti na ni njira ya gitio uria watongoragia service muhunjia my assistant wetagwo John Karithi agikimahe akiambiria kumahe andu aya marugama kwaria matingiririkana acha ni ariganeirwo mariganeirwo ati guku tiyo gwitite andu aya ni ona andu ariganeirwo ni guku ni gwakiha na kwambiriria wega muno ugi ati na riu ni ndihuraga siasa kanitha-ini no ningire waiguga no ningi no na gukire oro uguo ri na coke arekererie na kuga no anga ndirakihura siasa hindi aritie na aritia karia maundu hindi akitia andu ngoro ona ndiakite uria ngukwirite wa kugayukania ni augite andu akuna mathuraga ng'ani andu akuna no ithuĩ ni agayukanirie andu already ama divide riu ndirenda kuga atiri mikire ama uria tukumahando ucio niguo thina no ni tofati kugia na itio cia nyumba ya ona muteti we mwenyewe ni afati kumenya ni nyumba ya Ngai arathie amenye wega ni nyumba ya Ngai arathie ona atari mwira ni mundu expectation cia keri kana uria aratarajia agikinya kuori ndageterere ati athia kinya hau uguo ati igongona rirugame nigetha andu mambe muheshimiwa ni akinya mambe matige kuhoya Ngai riu no twekorirwo niwe turakihoya atiriri Bishop Thagana muheshimiwa angioka kanitha ni iyuraga
gukira riria ringi niguo ndiraiguire kwa hindi iyuraga kuringana na andu aria mamurumagirira tondu ti othe ningi makirumagirirwo na ti othe mokaga na jeshi yao no ateti aingi ni ukiui makiendete guka na jeshi yao hamwe guo na aria angi kama ureke ngwire ona matikoragwo hamwe na muteti ucio acha maikaraga guku njira higirire-ini cia bara maigua fununu muteti ni aroka makamurumirira tondu ni marerigirira ni ari jigua kiuga gucina kini nari macina kini nari cina jeshi kini ona riu angiona matikoragwo hamwe nake na no wega kama to understand the politicians rimwe na nikio raigua ithuĩ twina mũrugamo tocio wa federation ni wega ku understand politician onake ni mundu na stress yake ni nyingi ta andu aria angi na ni akwenda onake kuhoerwo ni akwenda kuhorerio ni akwenda tariu andu acio othe mamwetereire hau uguo mamurumirira mamomoka kuu kanitha toni marenda kinduri ndirakwira kama umangia kuona kindu muteti ucio akwa na thina uria utari wona na ni menda kuhorerio no nyona atari kio gikeno kiao hindi ria andu moka ingi mamugiriria makiheagwo ga 50 ni gikeno giake hindi yo no reke ngwire riria ricoka keheri-ini ainuke kwa mutumia wake hindi yo arikona thina uria utari wona tondu riu ni ariambiriria gukorwo ni ariambiriria kwamukira ndumiriri ta icio ng'ania ndanekona kana ni aneanire mbeca ciatuika ni ciatunyano tariu wira munene turaruta na nikio raiguo teti ndungitigana na kanitha andu maroka kanitha-ini gwitu magatwira bishopu ng'ania araneirwo mbeca ni ng'ania atugaire ndanatuhe ararire wika ng'ania araneirwo mbeca irari cia gwikona ndanatuhe riu we urwandu twithanie cira no kuria iraneanagirwo ndurari kuo no tondu we kanitha roneka wi mundu wa thayo kanitha ni ku andu na nikio igwire ndakwira atiriri andu mahurana na kuu njoguo ri andu magia na thina na kuu njoguo matengeraga kanitha to nikuo kuri na kwaje ukiuga uguo ri matie point yaku ri anake a boda nego mathaitha memenyerere muno tondu ni kihinda kio gia kuhuthirwo ni ateti na kuhurithanio hau ona riu ni hindi wanyita laini iria ndi Kamau na nie tondu ndi mundu wa guikarana nake na tondu ni ukiui ni undu wa mibira iyo tuthakithagia ya twina nake na andu ethi aingi muno na foramu-ini nyingi ni ukungora kuo bara iria nene muno ekuo umuthi kuri andu aya boda andu aya boda makagora kuria gwitu ndathie kuria gwitu engineer makanjira nituraheirwo milioni 100 iraneirwo ng'ania irari citu ng'ania araria itinatukinyira ndanyita raini uguo county itu kuria ndaciarirwo Nyandarua ndathikinya Karau harero rie ngerwo twahotana githurano twaneirwo 1.5 million ng'ania ndatuneire no urajira ndimwende no urajira tuikare nake wega ndathie kahua wenda ni ngerwo turaheirwo milioni 3 twake irathi cia kahawa primary irathi gutire yani ugakora andu ni bara riu ni hindi kuhuthirwo kuu wa gweta ona gutuika ona miheanire iyo ya bia nayo no igukienda gukirorwo wega aya tugioka hau hena mundu teko Pastor Charles wa Elohim arajira siasa cia Kenya itire iteo na nikio kanitha urarega moke kugura siasa kuo ahujia agena oni yakoroku nginya ne macenjagia kihujio tondu muteti ng'ania neingira kanitha ni koretwo ri compromised muno not kanitha ciothe no kanitha ni tuikite compromised Pastor Charles wa Elohim no itikania na kati kanitha ni tuikite compromised ukiringithania na no hindi ya Moi kanitha cia hindi ya Moi alikuwa ria matongoragia makanitha na nijwe wakirio guku wari wa bururi Bishop Thagana ona nijwe wari na GOA atia ukiringithania atia ndiretekania na sentence iyo yake ya mwisho ya ti ciothe compromise no juga ni makanitha ni compromise tu na leke kama ugwire gutulite kwina mirugamo yo ya andu ma compromise tu na andu mata compromise tu gutulite uguo no uguo niguo thi hana ona hindi wa gweta ya Moi ndukariganirwo ati niguo andu matuikaga ni mundu ni arathire kuria State House araheo ngima watuika waheo ngima kana waheo chai koguo no gwathiagwo na andu no maragio horo wa gucompromise no kurio andu maturite matari gu compromise na mekuo kigo githungu kimetaga remnant gikuo kimetaga matigari kanitha nere matigari na reke ngwire kama u ringi na ringi waigwo gukirwo horo wa compromise hau ni ndirona nie ni tukwenda tugatharagia wega biu tondu
andu aitu ndio niki gituma mecirie bururi na nikio njigu nyambiri na kuga ni wega tumachue tukure tugimare ginya siasa-ini ginya miono-ini ya maundu andu aingi mona muteti angiuka ta kanitha-ini gwakwa magwiciria ni mbeca ndehera tu ginya korwo ni mbeca ndehera no gukorwo ukakuhoya no gukorwo ukandimuhe nie koguo riria kiugo compromise kirahuthika tariu ni ingionwo ndina nirengine tuge ndagithie State House kana ndathie kuria kungi kwa deputy president ura witaga andu kana ndathie kwa governor witu Nyoro andu makuga nyuma kugira tuindo no thie kuu tukahoya na mundu ucio tondu kiugo kia Ngai kiranjira tuhoyagire aria mari uthamaki-ini no tongoria-ini na ume moko matheri eni Kamau twanathie ginya nyumba ire gitoka we ukire mwega ithe tutieregete mahoya haria State House ona gacai tutianyuire gacai karia kawa mugikuyu ga kawaida na ni mahoya twathiete ndirenda kuga atiriri no tondu tutiathiete kunyua chai tutiathiete kiugo kiu kirero compromise na niho ndirenda kuga ati andu aitu ni magarure meciria ni magimare na mone atiriri ithuothe twi kindu kimwe akonte Kenya teno ni Kenya itu na ithuothe twina turatungatira andu amwe na twina wira umwe na koguo no twaranirie nawe Kamau ona itegukugucia mwena wakwa kana utekugucia mwena waku no twaranirie na muteti na twaranirie uria tugukuria bururi ucio tariu ni Kamau ri ni ukiwe wira uria ndutaga wa kurera ciana cia ndigwa muteti ateti aria mari kuu micio ya ciana cia ndigwa iri magioka gwakwa umuthi moke children's home moke majire ni gwenda kurihira mwana fulani thukuru kiu ni gikeno giakwa kinene muno ndongerega tondu tufati kurutithania wira oguo wa mbere mwana ucio tinijiarite niguciara ndaciarirwo ngineo kana giteo ngioya kuona na muteti ucio arenda development iria yokaga through githomo na ni ndirenda development nikio njoete mwana ucio na nikio twaragia uhoro wa kindu itagwo partnership na partnership ndiokaga kanitha-ini na muteti na nikio raigua ngicokera ha discussion ino ni kwenda thio deeper tondu tukiaria uhoro wa muteti na kanitha ri twahota kwa gukinya handu turie nginya mu biashara na kanitha itondo na kuri mu biashara ukaga kuuo guo na karuta nginya mbeca cia nyingi makiria na ageka ati na nikio igwira ndakwira no gukora mu biashara ucio ndarenda kwaniriro ndarenda kugwetwo aneana na akira ndarenda kugwetwo ndarenda kumagario ni jeshi ndarenda kuhurirwo ruhi ndarenda akinya andu marugamie program ndarenda nengerwo kamweke aririkania andu akurutite cigana na nikio ndirauga ithuĩ tutige kurira witu ta ni discussion ino rimwe ndamirora ngona nturorira ni kurira turorira tutige kurira tuthomithie andu aitu akoni ateti acio ni members aitu ri tumarere magimare spiritually kiroho na guku kungi siasa membere itu no kiroho ri hena gatithio nigetha maundu maya mathire haya good ndenda tuhumuke tuna ndeka igire tuhumuke Mungai wa Ndafa akoragwo kure Mombasa arajira mweri 3 wa 11 agakorwo kanitha wa GOA kahawa wedani kunyitanira nawe Bishop Thagana thank you Mungai haya ngodacokia giki kia Bishop Gashawa Njiriri arauga geithia General Secretary wakwa muno wa FEICCK Kamau ateti matithia kanitha matari invited ugo dio niki turaba thank you Chairman ucio riu niguo murugamo witu wa federation niguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũmetaga na tũmandĩkagĩra kandi ndaihu mũno tũkamera ũkai rĩu agĩkorwo tũmetire rĩ nĩkĩ gĩgũcoka tũtuĩke atĩ ningĩ tũrauga matigoke he andũ ndĩrena ta twĩna double speak na nĩ wa invite kana arĩa wathikĩrĩria discussion ĩno kaigua makiuga tũrenda mbeca ciake nawe tũtiramwenda rĩu karigwo nĩkĩ andũ mararĩrĩria na nĩ thengiũ mũno nĩ chairman nĩ kũrehe ũhoro ũcio ithuĩ Kamau mũrũgamo witũ nĩ ũcio na ona muthenya wa Wednesday week ino turenda ku make very strong statement ya murugamo witu ugo by the way ri ni mahitia wita mundu we ni wamwandikira marua wandika irwa iraihu muno wamwira ukatu gathoma nawe acoke oka umwira ndukwaria guku ni kumwira uramwira atiriri ni urenda indo ciake no nduramwenda we niguo na ni hora igua ngerio horo wa he handu hataranda he handu ataraingira wega biu mundu uyu kana nituge atiriri muteti uyu nituge ona members yake family yake no koma tuire mari andu ehoke kumuno kanitha-ini yo ona ngi no koni atongoria ku uguo no we no kona ndokaga riu muthenya ore atinde kuone mutumia muno na ciana ati dadi we tuthie kanitha tuthie ndokaga muthenya ore okakuo ri
niki kiratuma tuhana ta turamuoya na njira ngiri etari handu hatunyitanire ithuothe. Thank you Bishop David Thagana toria ni ona ni ndindikagwo tuthie kanitha. Reka tuikirie tugicokereria ni nguthi na mbere na ndereti nigetha Bishop areherwo gatubia we no nyure gatubia. Turaririria uhoro wa uteti kanitha-ini na titaguko kumaga. Aya, good. Thank you. Ugathi na mbere na kwirorera Inoro TV twina Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA makoragwo kuria Kahawa Wendani ne kuria Kiambu ne ku headquarters cire na thank you nundu wa gwitikira guka ni umwe wa aria marutaga wira munene muno wa kurera ciana cia ndigwa gucithomithia oho ningi ni wa keigwa ginya gutara na guthomithia atongoria maundu megi utongoria. Sir Nixon Mburu wa Ndugire ekidaruma arenda Bishop Thagana nguri atiriri ugiuga horo wigi atugatiri kana bishops pastors andu akanitha aria moete mirugamo ya kiuteti mundu akagwa niende wa murengo uyu na ne kanitha-ini na kyo yuge no wa murengo uyu magatuma ashirika ao matukorwo mari andu mekuhengeceka. Kyo ni kiuria kiega muno Kamau na twanaugira haha twina we ati nie nawe ni ithuĩ tugiritio kuoya mirugamo heho tondu wa wira uria turutaga riu koguo nie na hunjia ni kuremaga kuoya murugamo tondu otoria njugire haria kiambirie-ini ithuĩ tukorwo turi andu agũngeithia andu nigetha matua mega niguo na tutingikorwo tukitindikiriria andu gutua matua riu ngũrani ukagira haria undu uria witikitie muno no passionate uhoro waguo rimwe ni uremaga kuhithika riu no wikore andu amwe makiaria ti ati marenda kuforce andu guthura mundu ng'ania no agikorwo niguo murugamo wao na mena itumi ciaguo kaingi ni umiraga oro uguo miario-ini yao koguo gutikoragwo ari undu mwega muno riria tariu nie nugame haria njuge ithuĩ guku turia murugamo uyu tondu tariu tietanie gwakwo ngiuka kuria Kahawa Wendani kuria turi kabira ciothe andu akuma kila ona ndio kagwe kabira one mwe gutariheria 42 ciothe ciekuo koguo na ni kyo guku gwitu andu ni mathiaga muno na raini icio cia ukabira koguo hatiagirire kurugama ati udikire murugamo waku. Aya mundu gwitwiro gwa koge akajera ari oguko Nairobi ni nguregana na mutungatiri Thagana ateti ni matige kuhura biacara kanitha-ini ona Jesu ni aregire biacara kanitha-ini. Ni wega tondu ni wega kuigwa mawoni make handu haria itangihota kuerewa wega biacara ni iriku araribatu hau niho itangi tondu agikorwo ni biacara ni mona tukiri hamwe nake gutiri handu turakararania tondu na ndi kiugite biacara huru kanitha-ini koguo twi hamwe tutikararanitie niguo riu kiugo biacara nikio tungikiarariria tumenye arauga atia tondu muteti uria oka biacara oka gwetha arumiriri oka gwetha andu akumwikiria kura oka kuhaka andu aku agikorwo uguo niguo kagwika ri tutikararanitie tondu na ndigikienda andu mahakwo na ndigikienda andu mahakwo uguo twi hamwe uria ndenda kuga ni ati hari wira turaruta umwe njoka haria twaririe mheshimiwa wagwa kwa Keng'ara ni aroka nigetha twariririe uhoro wa bara iria andu mokagira mayuka kanitha ni aroka nigetha twariririe mulika muici iria mulikagira andu mayuka kesha turaruta wira umwe na twi hamwe riu agikorwo ni biacara iria araria no tukorwo tutari hamwe tondu ni mbati kurutithania wira na King'ara. Haya Joe wa bypass hau haki mulika muici akiuga bishop ni arorwo na bishop ni uracira wega uhoro ucio wa mulika muici uyo ni ukwendwo ukirorerwo undu umwe na barabara ndirayuria atiriri niki kiratuma nigite gia president tuaganeta kio kirarehe kiria uhoro wa guka kanitha ici ndigwite MCA ndigwite terarehe thina senator woman rep ona governor no gia president aganekio kina reke ngwere haria kirarehera thina Kamau na no cio ni undu ungi ithuĩ ta federation twina guo muno uhoro uyu wa nyamukano ya mutongoria wa bururi mutongoria Uhuru Kenyatta na munini wake na neo thirikari na gikeno kiria kiari kuo makiingira hamwe no horo wa ngeithi hau niho haratuma woneke ucio tari oguo githurano kiria gikuo
tondu riu andu laini cia hanire cia gioteti tari icio igiri riu ona ici ingi gutiri mundu uiguaga actually na gwiko nduko ingi utangimenya no urenda governor kana no urenda MP tondu riu ningi ni tukiri bururi uria uhanaga ta tothia na thuti yeto wanyita raini neno ne thuti kuma iguru guikuruka thi hau no aratuma kuoneke hau tari hohoro ri na nikio raiguo na waria ona waria andu aria maroka kuri ithuĩ tondu ithuĩ tukienda mundu atwire arenda atia nigetha tutikae ningi guikara na mundu na tutiramenya nu aingi ao kuigua maikwira reke tweterere mweri wa iri ihinda nyambendi utwika civil servant ihinda riki ati niho ngaumira reke twambe tuone na guku iguru guguthi atia koguo hau niho thina uri na nikio turauga ati ta federation andu aya manyitane uria mari haria kiambiriria-ini ithuĩ turi advocate anene muno tunyitanite na the Catholic Church na aria angi mari for the unity ya the executive manyitane macokanirire na ndirakwira umuthi andu acio magicokanirira ungiona gikeno kiria wonire kuria furaha gikeno ria wonire andu makenete tondu utongoria nitagwa kunyumba na mutumia waku Kamau mwahukanite uguo riure no ngigwagwa deputy president ni agwagwite tayari tondu akiugite ni ndirenda guthie metha-ini itari na condition ucio ni agwagwite tayari koguo ni tariri ta bara iria twarwaga turi hi cia tharia njata ino ucio tayari ethi augite nie ndi tayari na ndirenda condition riu mutongoria wa bururi niwe ukubatara kuigua na at least agiuke hadi no andu aria mamurigiceirie nao nacio neo mabatie muno gucenjia tondu no turakiigua marauga metagwo hardliners acio ri ne matuikaga hardliner niki acha nika kima karia mundu ariaga haria nika tufia karia kaigagirirwo haria uguo na riu kumera ati ati kuiguanwo nitakuruta muruthi nyamakanua kama mundu njira ati gode hardliner andu acio ni takuruta muruthi nyamakanua tondu riu o mariagira nyamukano yo ririkano ria ngwirire haria kiambiriria strategy na mission ya muteti ne divide and rule na mariagira nyamukano riria mutongoria wa bururi namba imwe na namba igire mahukanite hau niho kahwa kao keruite niho irio ciao ire niho nyamero ima riu kumera ati andu maiguane ni waruta nyama muruthi kanua thengio na ni tutaraga wega muruthi ndukarutwo nyama kanua niguo thengio turorete kurikia Bishop Thagana na tondu no ugika ugatuhe motaro nginya ma muciiri ni urakigua mici uria giikaire matura maitu uria maikaire ni twakigua activities iria mukire nacio kuria kwa GOA congratulations miaka 30 ya kuheana motungata niguo ndagika ici ithatu wiyarie riu wira mwiroreri undu uria ukwenda kumwira na mundu ngenda gukona gutarwo makiria ri angigukora kuna ngika atia thengio muno Kamau na ni thengio mwiroreri ni undu wa gukora hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi guku kwa Inoro TV ungienda kwaraniria nanie ni ndacenjirie namba ya thimu riu ndina namba yakwa ni 0743 608 674 micokere 0743 608 674 iyo ni namba yakwa ungienda motari ungienda kwaraniria nanie ungienda guka gutucerera kunyona in person kuria kahwa wedani ungihura na beo book appointment kana nigetha ngimenyereria uroka no tuhote kwaraniria nawe na riu GOA ni hitu twakungwira miaka 30 kuma ria twambiriirio tungata uyu kuria Ndonyo Njeru kuria ndathomithagia Karimo Girls riu ni hitu twakungwira miaka 30 na ni undu wa ria maundu mahana ma covid ni turaremwo gwika micemanio minene ya gukungwira koguo tuga spread magongona maitu ma gukungwira mwaka mugima Saturday no mweri 25 Saturday no ya 25 September tugakorwo haria mukungi ni Kinangufu Nyandarua twikungwira mundu wetagwo Reverend Stephen Karaja wa Kimiti ari mwarimu ku athomithitie na agatuika head cia thukuru icio ciothe no wale wa mbere kuhonoka GOA twambiririe kanitha ba etagwo UP Kimiti ayuka kunywa njohi agikora injiri akihonoka miaka 30 umuthi uno overseer wa makanitha maitu mothe ku riu koguo ni tugakungwira Saturday no na guo mweri kenda wa October mweri uria wa October tugakorwo kuria Naivasha Strong Tower kwa muhunjia etagwo Paul Moi na Mother Children's Home itwe hau tugakorwo tugikungwira uhoro wa kuiguanira tha mundu wothe wendaga uhoro wa compassion
kana mundu wothe wiguaga ati no ende guteithia ciana cia ndigwa na maundu mangi okay nigetha tuone wira turutite miaka 30 naguo mweri 3 wa November tugakorwo ha kahua wendani tondu andu maraugire twake kanitha na miaka 3 tutiakite ni undu wa guteithia andu aria matarahota nigu andu marauga na ithuĩ ni tugugu support bishop turehe indo citu twake kanitha na ikarehwo mweri 3 mweri wa 11 haria kahua wendani koguo macio nĩ maũndũ marĩa tũbangĩte na kwĩ mangĩ maingĩ tũgũthiĩ kũrĩa Garrison twĩna wĩra mũnene ũthiaga na mbere kuo wiki ya mbere ya October na tũgũthiĩ kũrĩa Mathai-inĩ kũndũ gwĩtagwo Sangare Narok wiki ĩyo ya mbere macio mothe no maũndũ ma gũkũngũĩra na nĩtũrakenera Ngai mũno nĩ gũtũhe kamweka ga gũkũngũĩra na koguo tukiri kuo ni tugũthiĩ na mbere kũmũmenyithia maũndũ maya na nĩtũkwenda kũnyitanĩra na inyuĩ. Thengi mũno na nĩngwenda ũrehe youth akorwo wĩna youth maigana ona marĩ ũkamarie maũndũ macio kanitha umetire sports evangelism. Ona ndĩrenda gũkũhe ũrĩa wĩtagwo Paul Maina Mwangi. Paul Maina Mwangi nĩwe director witũ wa mĩthako. Mwanake wambĩrĩirie mĩthako Kenya. Itari yambĩrĩrio ĩgathiĩ gathakwo nĩ Kenya internationally India na Kenya rĩu tũraria nĩ namba ĩmwe na wendoka na gĩkombe kĩigana ũguo gĩa Kenya kĩambĩrĩirio sport nĩ mwanake wĩ kanitha-inĩ gwitũ GOA Paul Maina Mwangi nĩ ũkũndigĩra namba ciake nĩgetha ndĩmwarĩrie tũbangane rĩrĩa gũka arĩrie youth ĩno itũ. Thengio. Na wauga nĩ 07 namba ĩno yakwa kama une ng'eni ndiramenya 0743 608 674 negwa na ndauma ha kama une ngũthiĩ harĩa kahua wendani tondũ nĩ ndĩracemania na andũ arĩa maraigua no mende gũteithania na ithuĩ gwaka kanitha rĩu hau naho ngũthiĩ hwaĩ-inĩ njoke ngĩthiĩ my cousin nĩ arahurũkire tukamũhurũkia rũciũ wĩtagwo Mũnyĩrĩtanie tukamũhurũkia rũciũ kũrĩa Woratho rĩu koguo hwaĩ-inĩ nĩ ngũthiĩ nĩgetha rũciũ tũmũhurũkie ũgakinya ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Thengio mũno Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA tũgũciraga cia ũteti kanitha-inĩ reke ndereti tũmĩkinya hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke nake atwarithia na mbere rĩu maũndũ ma kĩmũciĩ na nĩ wakĩigua ndũngĩamũkania kana ndũngĩthitũkania ndũngĩeherania kanitha na ũtongoria kanitha na bũrũri cikoragwo ciĩ kĩndũ kĩmwe na Bishop Gacawa Njiriria nyandĩkĩra message anjĩra atĩrĩrĩ ngĩtirihana message yake anjĩra King Solomon niwe wakire hekaru ya mbere na King Solomon arĩ mũteti nĩgetha tuĩke king irĩ arĩ mũteti na niwe wakire Ngai hekaru ndarĩti twamĩkinyie hau niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ thũire no mehemehe.